Maihũirwo nĩ marakara, aikari a Kariamu nĩ matabanirie mũrũrũngano ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhingĩrĩria ngari cia barabara nene ya Ol Kalou gũthiĩ Njabini. Thutha ũcio thigari nĩ cihotire gwĩkinyia nĩguo kũhingũrĩra ngari icio. Kũringana na aikari, maugĩte gĩtũmi kĩao gĩa kũrũrũngana na kũhinga barabara nĩ kumana na gũkorwo makĩrĩrwo irĩko cia gũthondekerwo barabara yao thũku ya kuma Kariamu gũthiĩ Ndemi, makiuga irĩko cia kuma kũrĩ atongoria ao itikinyanagĩra. Nĩ tũrarigwo kana tũtũraga Nyandarua na nĩ tũrerwo atĩ nĩ ithuĩ nĩ twaumĩrire na tũgĩthurana na gũtirĩ kĩndũ umithio no mwe tuonete kuma kũrĩ atongoria aitũ. Rĩu tũrauga tumĩre bara tũke tũrore kana mũgambo witũ nĩ ũkũiguo tũrĩ ithuothe hamwe. Gũtirĩ maendeleo onakĩ onakĩ onakĩ. Maendeleo marĩa twĩ namo manene mũno no ngathĩti-inĩ no oka gũkũ ground gũtirĩ kĩndũ kĩronekana. Moigĩte andũ nĩ makoretwo magĩkuĩrĩra barabara-inĩ ĩno igeranio-inĩ rĩao rĩa kũmatwara thibitarĩ rĩkĩringaga ihiga. Aciari aitũ Atumia aitũ ũrenda kũheo mwana haha kumĩrĩra nĩ thĩna. Maugĩte atĩ irio ciao nĩ ikoretwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ kuona gũtirĩ ngari ciĩtĩkĩraga kũingĩra kumĩria magetha mao. Tũrabocwo ciana citige gũthiĩ cukuru ciumĩrie iria kuma kilomita ta ithano cirehe barabara nacio ngari icio ciokaga thaa igĩrĩ cia mũthenya gũtirĩ mwana ũrathiĩ cukuru. Rĩu nĩ morĩtie MCA wao oke amateithĩrĩria na ihenya nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ. Na kware cihũire gũkũ ciothe cia Kariamu na gũtirĩ ngari ĩtarĩhagio. Koguo nĩ tũkwenda kũria the county government ona akorwo nĩ Uhuru ũmũthĩ ũyũ aigue atĩ tũtirĩ akenu nĩ tondũ maendeleo ithuĩ tũtirĩ. Tũngĩtara bara twendi ciĩ haha no barabara ĩmwe ya mĩtĩ ĩtano ĩitĩtwo mita 300 mahiga mĩaka ĩtatũ kaĩ arĩ kĩ kĩngĩ kaĩ mbeca ici cia thirikari igĩthiaga kũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ ya Nyandarua, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.